Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Sossion nĩ athiĩte na mbere kũmenereria thirikari akiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩhĩngĩca mũingĩ na kũmera tabarĩra ya ũheani wa laptops nĩ ĩkoretwo na umithio wothe kuona ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia thirikari iria ihotomete na njĩra nene. Education that a child of a farm worker Sossion nĩ ĩkĩrĩire nganja ũrĩa tabarĩra ĩno yatwarithirio na mbere gũkũ akiuga gũtiarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtigĩra ũndũ ũyũ nĩ wagacĩra. But the research studies that have been carried out, the latest by Professor Laban Airo, indicates 5% success on the laptops. And there's a program that has gobbled up billions of shillings, up to the tune of 70 billion. If you match 70 billion shillings with the 1 million laptops, it does not match at all. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere thirikari ĩrorotererio njara igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ na ũrĩa ũhũthĩri na mabirioni ma mbeca kuona atongoria matiganĩte makoretwo makĩendekithio ũthuthuria wambĩkwo kuona kana mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo na ũguni o wothe mathukuru-inĩ. Quality classrooms could have been established with 70 billion. Corruption then is a huge indicator at the Ministry of Education that certain things are not going wrong. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte no megũthiĩ na mbere kũmũrĩka thirikari o ũndũ ũmwe na ministry ya gĩthomo na maitho merĩ gũtigĩra nĩ maruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mũno guoka nĩ kũgacĩrithia mathomo kũrĩ arutwo. Nake mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ ugĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho thĩinĩ wa ministry ĩno ona gũtigĩra tabarĩra iria ikoretwo irũgamĩte nĩ ciariũkio. We have to be sensitive to the people of this country, and we must make sure that we get value for our money so that we can stretch the shilling to make sure that these children, the children of this country, the children who are the best gift that God has given to us, benefit from the resources that we are setting aside and committing to the education. Ihinda-inĩ o rĩu nĩanĩrĩre mũbango wa thirikari wa gũthiĩ na mbere kũrekereria kĩgĩna thĩinĩ wa mathukuru ngũrani muoroto arĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. And now, with the coordinated way that we look into implementation of our projects, then I will request the county commissioner to make sure that as a country, as a people, as this county, we get value for our money. Anyiti itemi ngũrani thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo makoretwo magĩteta igũrũ rĩgiĩ kwaga gũkuruhanio mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo nĩ thirikari ministry-inĩ ĩno makiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩkĩenyenya na ĩmwe ya mĩbango ĩno kwaga gũkinyanĩra.